Thutha wa itua rĩrĩ gũkorwo rĩoete ihinda inene gũkinyanirio, muthia jaji wa igoti ria kahawa ni atuire Ekuirwo na gatagati ga kenda aria marakuruhanio na kuura kwa raiya erĩ a bururi wa India na mukenya umwe mahingirwo kwa ihinda rĩa thiku 21 niguo uthuthuria utabanio. Jaji Dana Muchache wa igoti ria mashira ma wĩkinaĩ athire kuhingirwo kwa Ekuirwo akiuga mwena wa thitango ni onanitie itũmi njiganu cia kuhingirwo kwa Ekuirwo niguo gutabania uthuthuria makiria. The first, second, third, fourth, fifth, sixth, eighth and ninth respondents shall be detained at their current and respective police stations for a period of 21 days from the date hereof, so as to enable the investigating officers to conclude investigations. Ona thengi ya mawakiri ya Ekuirwo kuregana muno na rĩendekithia rĩa gwĩkwo kwa uthuthuria wa DNA harĩ Ekuirwo rĩu igoti-ini rĩathanĩte uthuthuria utabanio harĩ Ekuirwo ĩndĩ rĩetĩkĩria ihoya rĩa Ekuirwo gwĩcagũrĩra athuthuria a DNA arĩa magakorwo ho uthuthuria ũyũ ũgĩtabanio nĩ thirikari. The respondents shall be escorted to the National Forensic Laboratory for provision of blood samples for purposes of DNA testing and analysis of the blood on the exhibits in custody of the investigators. Kuona cira ũyũ rĩitena-inĩ rĩa kũmatha ũira, Jaji Muchache nĩwetĩkĩririe thimu cia Ekuirwo gũthũrimwo ikinya rĩrĩa narĩo rĩrareganagwo narĩo nĩ Ekuirwo kũhĩtũkĩra mawakiri ao. A common thread in the respondents' submission is that they are targets of political witch hunt. However, the prosecution in reply submitted that the SSU was comprised of 90 officers. Why are the respondents the only matters arraigned before court? What is special about them is what they have failed to inform this court. Ayana na maguthii nambere na kuhingirwo, Francis Mwendo Ndonye no wehotire kuiguithia igoti rĩrĩa atĩ nĩ iganĩtie arekererio na budi. Jaji Muchache akiuga Ndonye nĩ onanĩtie ũira mũiganu wa atĩ ndarĩ hakuhĩ na harĩa ciĩko cia kũnyitana mĩgwate ciahanĩkire kũrĩ raiya aya erĩ na mukenya umwe. The seventh respondent deposed that he informed the investigators that his handwriting had been forged. The seventh respondent is released on a personal bond of 500,000 and shall report to the investigating officer as and when required. He shall not travel out of Nairobi without informing the investigating officers. Ona kuri uguo mawakiri ya Ekuirwo matongoretio ni Danstan Omari nimonekire kuregana na itua rĩrĩ rĩu makionania matanya makwandĩkithia cira ũyũ igoti-inĩ inene. The court has pronounced itself. We respect the decision, but we vehemently don't agree with the decision. In all the arguments we raised, just like the Supreme Court, none of the arguments was upheld. All of them were dismissed as hot air. Mawakiri ano monanĩtie na njĩra nene guoya wa atĩ uthuthuria wa DNA ũrĩa ũraringithanio na nguo iria cionekire mũtitũ-inĩ wa Aberdares waya gũthogwo nĩ athuthuria na itanya rĩa gũtigĩrĩra Ekuirwo nĩ moneka na mahĩtia. Their only offense was that they were told to implicate their commanders. They refused. Thutha wa itua rĩa igoti rĩa muthenya wa ũmũthĩ rĩu maabitha ya anana maguthii nambere na kuhingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 magĩtanywo gũcoka igoti-inĩ tarĩki 5 mweri wa December rĩrĩa uthuthuria wa DNA na wa thimũ ciao ũgĩthiĩ nambere na gwĩkwo nĩ ruhonge rwa borithi rwa Internal Affairs Unit. Handũ-inĩ Kameme TV kuma igoti rĩa Kahawa kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.